Nĩ rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Ngũrũ-inĩ mwena wa Kangarĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kwĩrwo erĩ ya ũici wa indo cia nyũmba na ngũkũ matharĩkĩirwo na kũragwo nĩ mũingĩ wa itũũra rĩu thutha wa gũkorererwo nyũmba-inĩ kwene magĩthagathaga kũiya indo cia nyũmba. Kũrerĩkana kwĩrwo aya mahobanĩirio hĩndĩ ĩrĩa makũingĩrĩte nyũmba-inĩ ĩmwe kũiya indo cia nyũmba thutha wa mwene mũciĩ ũyũ kumagara na gũthiĩ kũhingũra nduka yake, na hau nĩho monire mweke wa kũingĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa kwa mũnyaka mwega mũirĩtu wa mwene mũciĩ ũyũ auma kuo na ũrĩa ũcokire gũthanda mbu ĩrĩa ĩtĩkirwo nĩ andũ arĩa marigainie nyũmba. We don't know kama walikuwa na intention nyingine juu kuna msichana alikuwa hapo na alikuwa affected somehow juu alikuwa wamemshika sijui kitu kama hiyo. Mimi ni mwadhiriwa na nilikuwa nimeibiwa like 3 weeks ago. Niliibiwa vitu vya dhamana ya tuseme kitu kama 40,000. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ kanini na kanene nĩmeyumĩririe na kũmahobanĩria kũrĩa mambire kũmahũra mbara nditũ nginyanagia mamũraga. Wale watu wamepigwa na umma na wakauliwa mpaka kiwango ya kuchomwa. Wacha tuseme ikuwe lesson kwa wale vijana wengine wenye hawataki kufanya kazi. Kũringana na ikaria ya kwĩrwo aya nĩ ya ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ, ũmwe gũkerĩkana aumĩte mwena wa Kĩnyona gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo, gũkũ ũcio ũngĩ akĩrĩkana gũkorwo aumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Abaluya mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, gũkũ aikari makiuga nĩ mahotete kũhithũria arĩa manyitanagĩra nao gũtabania wĩkinaĩ ũyũ. Ni kionjo tunasikia wako ngeni ya watu wanne, hawa wengine wamebaki wajue hawako salama. Makihura ndeto ĩno mũkonde maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Kangarĩ nĩ mekinyirie itũũra-inĩ rĩrĩ na kwĩrithĩria mũingĩ nĩ mekwambĩrĩria ũthuthuria wao, gũkũ mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩthemana na kũrĩa harĩa matathithinĩire. Hata heri amua chukua kikapu hapa kwetu, kusema huna pesa ni kupenda kwako. Weka vidole kwa mchaga na pesa utapata, hata kasi ya kuwa ati we ni tajiri ya mahitaji yako. Mĩrĩ ya acio erĩ nĩ twarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Misheni ya Gĩthumu.